Hallelujah. Nidakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri. Nĩndoka rĩngĩ ngwĩraga itaha rĩa muoyo rĩa kameme kayũka mũingĩ kiumia rũcinĩ twarĩkia kũrĩa rĩu tũrarehe itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV. Tũgacemania mũthenya wa Thursday kana thaa 7:30 ndagĩka 5. Tũgacemania gatano thaa 2:30 cia ũtukũ ndagĩka 5 tu tũkarĩa itaha rĩa muoyo na tũkaiganĩra. Tũgacemania Juma thaa 2:50 ndagĩka 5 tu, no gwakinya kiumia thaa 7:30 na rĩu no tũrakũrehere hanini ũguo thinacara na nuthu cia rũcinĩ ndagĩka 30 tũkaiyũrĩrĩrwo nĩ itaha rĩa muoyo. Githĩ Ngai ndakĩrĩ mwega? Ngacokia ngatho kũrĩ arĩa marahoera na arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. No ndĩroria onokorwo nĩ kambuni yaku ũkwenda gũtangathĩre yũke haha ĩkorwo ĩkĩni support ĩkĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa program ĩno kambuni, tondũ ndĩretha partners andũ mangĩnyitĩrĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyita ngarama ya gũkorwo ngĩhunjia thĩinĩ wa TV. Tũnyitanĩrĩre ũguo na namba ĩyo tũraheana ĩgagũtwara kũrĩ Lucy Wangũnjiri Transformation nagetha hote gũthiĩ na mbere, tondũ maũndũ maya me mbeca nyingĩ mũno. Macini ici maũndũ maya mothe mekagwo tũkahota kũnyitĩrĩra. Ithe ti wega? Reke tũhoe nĩgetha Ngai atwarĩrie. Nĩ twagũkumia ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ tondũ wĩkaga maũndũ manene na marĩ ũtugi, na nĩ tondũ wa ũguo twĩ haha kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũnyitĩrĩre, twarĩrie, garũra ngoro citũ ikwĩhoke na ningĩ ikwĩrĩgĩrĩre. Nĩ tweheana harĩwe nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Nĩ njũĩ nĩ wanyinithia ũtugi wa magegania. Ũmũthĩ tũka kwaria cia ũtugi wa Ngai nĩ tondũ nĩ tũbatarĩte na tũmenye makĩria cia ũtugi tũbataire mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũbataire ũtugi thĩinĩ wa mĩciĩ, mĩciĩ itũ, tũbataire ũtugi kanitha-inĩ, kanitha wa Kristo, tũbataire ũtugi thĩinĩ wa bũrũri, ũtugi wa Ngai. Na rĩu tũkwambĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe aiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa Ngai rĩ, ũũgĩ mũingĩ wa Ngai ũrĩa Ngai aragĩria andũ ake na ũũgĩ wa mwanya. Akĩaria handũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai acokagia anja ya maũndũ marĩa mahĩtanĩte thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ na kiugo kĩmwe gĩtagwo ũtugi. Augire na gĩthũngũ, God answers the mess of the world through one word called grace. Atĩ rĩrĩa kũrĩ na gĩthagathago, rĩrĩa kwĩna maũndũ ũrageria kũrũthĩrĩria, rĩrĩa tũrarora maũndũ tũkarigwo nĩ nako, nĩ mĩciĩ kanitha-inĩ, bũrũri Mwathani, rĩrĩa twarora maũndũ tũkarigwo nĩ nako, anja yamo mothe ũtugi wa Ngai. Rĩrĩa ũtugi waingĩra gũgacenjia. Tareke ngwĩre ũndũ wĩgiĩ ũtugi tũtanathoma kiugo kĩa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩgetha ahote gũtũrũgamia ithuĩ na nĩgetha tũhote gũtũũra thĩ no etakindagĩria, Ngai atũheire ũtugi wake. Ũtugi nĩ kĩ? Ũtugi ndirekaga research yakwa na nĩ ũguo na reke nyongerere harĩa ndĩrona nĩ kĩwega kĩingĩ mũno kĩa Ngai. Ona gĩtingĩgĩthimwo kiro, gĩtingĩthimwo. Kĩwega kĩingĩ kĩrekereirio andũ a Ngai, gĩkarekererio ciana cia Ngai. Kĩwega kĩarĩte raini, kĩwega gĩtangĩthimĩka, gĩkarekererio mũndũ mwega, mũndũ mũũru, mũndũ ũhoyaga, mũndũ ũthiaga kanitha, mũndũ ũtathiaga.
Mundu turagia irumi ino we andore maikaraga haru ate okira rucini no kurumana wana karumana karia uru muthuri gwake mutumia gwake andu makamwitigira irumi no utugi wa Ngai gutiri ungi unina kiwega kiingi gikanyitirira andu a Ngai ni utugi. Ngai atuhete utugi wake nigetha tuhote gukopu na maundu maria makoragwo muhuro wa riua. Kiu ni kiingira moritu maria wanagerera wi mucii, wanagerera wira-ini waku, wanagerera wi ndungata ya Ngai, moritu macio mothe undu uria utumaga uhote gutobora kuria riria kuri kuritu ni utugi wa magegania. Na ni wa mageganio ati niguo utuhonokagia. Utugi na ni nguthoma kiugo kia Ngai, utugi ni kiheo kia Ngai, ti kaundu ndirekire riu tondu ndi mwega ni njukire kuhunjia na niwe nyambiriirio rucini ndaroka guthie kameme ndeka mwathani niwe maria njikaga tutithiaga gwitetera kwi Ngai ni undu wa maria twikite tondu utugi ti kurihwo turihagwo ni uria turiega kana ni undu wa maria twikite. Utugi wa Ngai ni kurekererio rekagiririo ni Ngai we mwene ni undu twi ciana ciake. Twatuikire ciana cia Ngai wa iguru ni wa magegania mwathani. Tondu twi ciana cia Ngai tukarekererio utugi kiwega kiingi gigoka iguru ritu tukahota guthie na mbere. Itanathoma kiugo kia Ngai tareke ngwire ukristiano ri kana ta kristiano ri tukoragwo tukiruthiriria uria Ngai atwikiire. Tukirora ndini ingĩ ni hunjagia kana ni ciaragia maundu mariri uria no nginyanagia wikiona nigetha ukinyire Ngai uyu, no nginyanagia wikiona nigetha utugi. Ni kuria kaundu ati karia wirutanagia utekaga u Ngai ndangikuhe utangiko na nikio gitumaga andu aingi mature na ruo ruingi muno tondu mageririe gwika undu makenie Ngai gukirema. Andu thiini wa Old Testament kirekaniro gia tene mageragia fiu nagetha maige maathani 10 mundu akageria waga kuhingia rimwe na ni wageria kenda no ukuragwo no ukuherithio ona ugeretie. Ngai akiruthiriria kiona andu aya ni ndimendete muno, andu akwa ni ndimwendete, andu akwa inyuĩ muri akwa twenda muno akiona atiriri tondu mutiehota ri ona ndamutigiria na maka maundu maya thino mutiehota ri ngumuhe muru wakwa wa mumwe nigetha okia kwi ithenya rianyu akorwo ari utugi we mwene ni utugi. Jesu we mwene ni utugi na aturehere utugi, agikorwo we ni utugi na agiturehere utugi uyu. Nagetha thome kiugo ri he kaundu ndirageririe kuruthiriria ndiriga atiriri yagikorwo wi mundu agietha wira nituge ni wetha wira ni wona wira kambuni etagwo Media Max na tondu no wira Media Max waheo kindu gitagwo JD job description niguo wagirwo ni gwika wira-ini ukaingira thaa 2 ukoima thaa 11 aria makoragwo magika uguo no karuta wira uyu na thutha wacio ri ukaheo mbeca twengerekano tucigwete ta cigana uguo ukaheo 50,000 ni wacinyita na guoko na mwisho wa mweri ukaya 50,000 gaikia muhuko. Niki tondu ni urokire kuringana na uria ureritwo, ni watinda wira-ini kuringana na uria weritwo, ni waruta mawira maria mothe ukwiritwo, koguo thutha wa thikũ 30 ri uyu mucara wa wira uria urutite. Ta imagine uri wira-ini ugakiruta ukaruta uguo no kaheo mucara waku hacoke hoimire mundu arutaga wira kuu no okaga mathaa make eigua agathiuruka kuora uguo gutiri mundu mwanageria kumuria anything niki utanoka niki guthiri atia wikaga atia gutiri mundu ratindania nake ni akuruta kuma thaa 2 kinya 11 asa ona ndakuonekaga mathaa mangi no wakinya mucara wakinya kuri hano nake akaheo 50,000 hau hena undu mwega hau ni hega kweli hau ndukuona hena mundu muhinyiririe hau ni hena mundu muhinyiririe riu utugi wa Ngai ukoragwo hana uguo utugi ti fair. The grace of God is unfair. Utugi wa Ngai niki tondu nduheaga mundu kiria kiagirire riria twathukuma ri mundu aheagwo you earn your salary uheagwo mucara tondu wa wira uria urutite no utugi wa Ngai ri nduheagwo tondu wa wira uria urutite uheagwo tondu wi mwana wa Ngai. Utugi wa Ngai urekagiririo tondu twi ciana ciake ti tondu wa wira witu tondu twi ciana cia Ngai. Utugi nikio wonaga riri tariu andu magatinda kanitha
mahoire mendire Ngai mwathie mwaina mukire ruzini mwahanga ungi nake tambũrũkĩtie ũguo na ndende kwenda kũmenya rĩonete rĩonete kwenda daruma ndũrĩe kwenda no ugakora mũndũ ũcio wĩtambũrũkĩtie wake gũkiura kwa ũyũ uma kanitha no kurire niguo ugakora mũndũ athiĩ kũhanda ati mama ndakwira ukona mbembe ithereire na tondu cithereire uguo ciagirite ni cia murogi muthuri mwene mucio ni murogi na ni murogi kuna ni oikaine murogi kagwaru no aruthiriria ng'ombe ciake irakamwa ikoima irio koria Ngai ndungika uguo utugi is unfair utugi utumaga kwa murogi gukiura kwa muhunjia gukoira utumaga kwa murogi gukiara riua kwa muhunjia guko utugi ni njira imwe ya Ngai ya kwendil na ciana ciake Ngai aruthiriirie atwenda tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta murio wake wa mumwe nigetha uria ukumwitikia ndakore no agie na muoyo wa tene na tene Johana 3:16 Ngai arutire murio nigetha utugi ututhiururukirie murio Jesu Kristo ni utugi na kiria tureheire ni utugi koguo wamwitikia uheagwo oya ciothe uhoyaga ciothe as a package mwathani Jesu thiine waku no tugi wake thiine witu utugi is unfair utugi ladies and gentlemen utugi ni undeserved githugu kiugaga undeserved uguo ni kuga atia ti tondu wa kwirutaniria ti tondu ni wirutanirie utugi wa Ngai unmerited ati ndukwagirirwo ni gukorwo no wigwatire ndugukorutite wira nduri undu wikite nigetha uheo no Ngai endiraga na ciana ciake no tugi utigane na Ngai uyu ndimwiraga an earned favor kindu twekwirutanirie nigetha ukigie no Ngai akarekererio ro uguo nigetha tumumenye nigetha tumwende hindiria nindirathoma kiugoro riu ndenda kwamba gukuhaririria hindiria aiciere mambaneirio na mwathani Jesu ni wamona haria mutharabaini umwe mwena uyu nake mwena uyu ungi nere ni mikora na gutie wabatithirio by the way ona gutire wokire ndimuhe giathi tha cia Ngai cioheire muici umwe uria warikia haria ithu ndamenya uria arire mwathani ni usiukienda tu nikure tu naenda kule kwako tu nikumbuke tu wakinya kuria tu ukadirikana uyu ungi nake aramurora ekira we uyu ungi akira ni ndamburite we wakinya kuria uguo sa God we ukadirikana tu ni undu wa tha mercy forgive the thief on the cross tha ikimuohera mutharabaini naguo tugi escorted him to paradise erire Jesu ati haria uri kinya paradiso ukadirikana ndakwira Jesu amwirire umuthi tirocio umuthi haria nguthie in paradise tugukorwo nawe muici ona ndangiagithia cokia indo ciene ai ona ndangiagithia kiherere uria ire ai no Jesu akimwira ni undeserved favor utugi wa mutwarire haria hega niki ni tondu utugi ni wiriragirio utugi ni ukuraga utugi wa Ngai ni utumaga manene macenjie utugi ni kwamukira kindu kiria utagirirwo ni kwamukira utugi wa Ngai ni gukenera kiundu Ngai agwikire na ni uikuna gutire kawega kamwe wikite kiugo kia Ngai gikiaria uhoro wa utugi thiini wa Efeso 2 na ningwenda withomere Efeso tondu ndikwenda guthoma Efeso umuthi ni undu wa ndagika ciakwa umuthi ngwenda guguthomera Aroma no Efeso 2 yugaga atiriri ati ni undu wa utugi wa Ngai ri nikio tuhonokaga na riu ni kiheo kia Ngai uhonokio andu aria turutaga wira injitagwo Lucinjeri wa Ngunjiri ndahonokire mwaka 1100 ni buri ita cucu witu eraga ndahonokire mwaka ni wega muno ni kuhonoka no tukamenyaga atiririria waikara wi muhonoki wina wira no karuthiriria kwanyu andu matoi Ngai ugakorwo na arata matari mamenya Ngai ti tondu wewe mwega muno nikio honokio wokire no mandiko mwiga thiini wa Efeso 2 ati ni utugi wa Ngai utumaga tuhonoke haleluya utugi wa Ngai tu kiundu kiu kiwega kiu kiingi gitangithimika kiro Ngai agakirekereria kuri ithui ni utugi utumaga tumenye Ngai twirire mehia tutwaranage na Ngai Jehova ro tuteithia
gutia utugi uyu tondu ni uturekereirie utugi tuteithie gugutia gugwathikira gukuiguaga Mwathani ni tondu ti theru utugi waku wa magegania ni utwikiire maundu manene urogikumio wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu utugi micii Mwathani ihande utugi bururi-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen. Tuthie na mbere muthikiriria unji ndoreire ngakwira atiriri utugi wa Ngai ri ti tondu wa kwirutania githe tutiarora uguo gutire mundu ungikora ungirugamagia atiriri ati nie wanyona nginyite haha ri ni tondu wa uria ndirutanagia igua mundu akiuga nona uria ndageire mutumia mwega uguo na nie ndie kindu kihuthu ndari na mbeca nona nyumba iria ndeketie haha njakite ndirutaneirie muno ngagia mbeca undu uria wothe tukenagira tukoragwo naguo muhuro wa thiri tiga ni utugi tutingiuri ndukanakirio guge nona uria thikagiririo radio-ini ngathikiririo kinya TV-ini mukanyona tiga ni utugi gutiri undu tungihota kwikira kiwega kingi kia Ngai uri wona andu makwirirwo ngoro cina mite ikainama ugacoka ukamakora tu ukona mundu agitheka na amuonire hindi ya mathiko ndweciragia manano wathe ndugeciragie no ahote kurugama utugi niguo tumaga turugame hindi ria kuri kuritu utugi niguo tumaga mundu akorwo agereire maundu ugereire bara ugereire ngui ugereire ruo rwa turo ruo ruria rukaga haha tiga haha ruo rukaga haha ukoria Ngai Mwathani ruo ruu na mundu ena ruo ri ukona ni ahota kwihanda ukamuona wagithie na mbere ukamuona wagithie na mbere na maundu make utugi wa Ngai muthuri agakorwo maundu maria mamuthiururukiirie mutumia akaroragwo wake ciana itwikite magerio no utugi ugatuma mundu wehande bururi wa Kenya ni tugutobora ni tondu utugi wa Ngai ni murekererie bururi uyu na ithui ni tukwihanda ti tondu witu ithui ni tondu wa utugi wa Ngai uga ameni. Tuthome kiugo kia Ngai thiini wa Roma 11 muhari wa 5 Aroma 11 na ningwenda guthoma na Biblia ya Gikuyu Aroma 11 muhari wa 5 o tugitaukwo ni maya megie utugi wa Ngai tondu tiga ni utugi andu aitu tiga ni utugi gutire witu ungirugama utugi wa magegania ni wa honokiria riria ndare mutumumu gehigoka maitho. Aroma 11 muhari wa 5 tuguthie Aroma 11 tuthome muhari wa 5 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri twambiririe muhari wa 4 Ngai amucokeirie atiri ni nditigeirie andu 7,000 aria matari maturiria mbari ndu ni undu ucio ri ona hindi no turi ni kuri na matigari maria Ngai ethurire ni undu wa utugi wake kana ni undu wa wega wake. Utugi na wega ni kindu kimwe ikoragwo hamwe utugi na wega ni kindu kimwe wega ucio niguo utugi ati ni kuri ni undu ucio ri ona hindi no turi mahinda maya turi ri ni kuri na matigari ma Ngai ethurire ni undu wa wega wake na ngikorwo Ngai amathurire ni undu wa wega wake ri gutingigituika ati mathurirwo ni undu wa ciiko ciao gutire ti ciiko ciao korwo ni uguo ri wega wa Ngai ndungituika ni wega ringi korwo maundu maria mekikaga ukonaga haya ukaiga hei kaya ni Ngai okeire yange ni ariganirwo ri then wega wa Ngai ndungituika wega ringi korwo ni ciiko citu itumaga twagirire korwo ni ciiko citu mundu arihagwo nicio korwo ni kwirutaniria gutuma mundu ari tutingikinyanira no ni wega wa Ngai tukarorwo ni Ngai akagia matigari thino niri matigari ma Ngai na tutwikite matigari ithui ni undu wa utugi wa Ngai. Covid iroka irathie ni undu wa utugi ngari yo waingirire yo ndaingirire ni oragire angi no utugi ukirwara homa tukihona kwi wageire homa na agikua utugi wa Ngai ugiturugamia tugithoma ithuothe amwe makihituka gukira ari angi tugika interview amwe makihituka gukira utugi niguo tumaga andu marugame utugi wa Ngai. Ladies and gentlemen, Ngai
acokagia kana ateithagia kana arugamagia aninaga mathina ma muhuro wa riũa na kiugo kimwe gĩtagwo ũtugi wa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe gwa Kameme kiumia rũcinĩ ngĩheana karũgano kamuhunjia warĩ na crusade handu igithomo gitũthia ta niĩ nyendete crusade mũno, andũ magĩgĩũka kĩambia kwaria cia Ngai, nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩ tha, ũtugi wake nĩ ũtũigaine, andũ aitũ endai Ngai na mũmwĩhoke, ona kwaritũha mũtikorwo nĩ hinya. Andũ makĩambĩrĩria gũkuhĩrĩria crusade, andũ magĩũka crusade, mũhunjia kĩambia kũmera atĩ ona kwaritũha mũtikorwo nĩ hinya, Ngai nĩ arĩ tha na andũ ake, na arĩa othe matiraga maitho makerekeria kũrĩ Ngai nĩ amaheaga thayũ wake akamaigana thayũ. Nĩguo Isaya 26 ĩroiga. Mũhunjia akĩhunjia, andũ magĩũka we, andũ nĩ mokaga rĩngĩ ona kwĩrorera. Niĩ ta niĩ thiaga kũhunjia hanoka ihĩ cigana ona hunjagia mũno ngamenya nĩ kwagĩra. Rĩu rĩ, mũhunjia hunjĩtie ũguo rĩ, hagĩũka gĩkanda, gĩcowboy kĩroka kĩnyuĩte na njohi yake, gĩũka gĩkĩingĩra harĩa gĩkĩambia mũndũ ũguo we kĩnyuĩte, kĩambia kũi tigai kũhenia andũ inyuĩ, tigai gũtũkua ũrimũ, mũratũkua wana mũno, aratwĩra ũhoro wa Ngai ũrĩkũ? Ngai ũcio atũrĩte kũ na ndathomire na ndionire wĩra? Ngai ũtwĩre cia Ngai, Ngai ũcio nĩ kwahagĩrĩria hana ũrĩa hana nĩkĩ na ũraiga kwĩ Ngai? Okorwo kwĩ Ngai mwĩre angũthe ta rũheni ngwe, mwĩre arekie rũheni ngwe okorwo kwĩ Ngai. Itigai kũhenio mũtũkuaga ũrimũ mũno, mũtũkuaga wana mũno. Haiya, andũ magĩkira, mũhunjia agĩthiĩ na mbere na kũmera Ngai nĩ arĩ tha, ũtugi wake tũtingĩũnina, nĩ twĩhoke Ngai ũyũ. Mwanake akiuga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũcio mũratwĩra, mũtige gũtũtera inegene, gũtũnegenera na gũtũtere mahinda, gũtirĩ. Anyuĩte rĩ, hakiumũrũrũka cũcũ mũkũrũ agĩũka na kamũtirima gake, aroneka tarĩ mũndũ mena mĩaka weta na ite na hau ũguo. Cũcũ na kamũtirima gake agĩkuhĩrĩria andũ-inĩ, andũ makĩambia kwehera. Cũcũ aroka akiuga no ũyũ araruma andũ gũkũ no ũyũ. Agĩũka na kamũtirima agĩtindĩka mũndũrũme ũrĩa ũguo, akĩmwĩra atĩ woiga atĩ gũtirĩ Ngai we, nĩ ũramenya wĩna mĩaka igana, niĩ ũkĩndora ndĩroneka ta ndĩna igana. Andũ makĩambia kuga na ite kĩndũ, mĩaka ĩrĩa ndũire tiga nĩ ũtugi wa Ngai ingĩrĩkũ, tiga nĩ tha cia Ngai na wega wake niĩ ingĩrĩkũ. Nĩũĩ marĩa ndĩyoneire kuma ndĩna mĩaka ta yaku kinya ũmũthĩ, na uge gũtirĩ ũtugi, na nĩ ũtugi ũtũmaga mũndũ mũkũrũ ta niĩ oime gwake oke kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũtugi ũtũmaga mũndũ ta niĩ arere ciana ikaigana, nĩ ũtugi ũtũmaga mũndũ ta niĩ ahoe Ngai akaigua. Ũtugi wa Ngai gũtirĩ. Akĩra mwanake ũrĩa, thikĩrĩria, gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ kĩngĩnina ũtugi wa Ngai gũtirĩ. Na Ngai we mwene ndangĩnina ũtugi wake ona ndagĩka ĩmwe. God cannot exhaust his grace in a minute. Ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ mũno kũrĩ andũ ake, kinya andũ arĩa aganu tawe, kinya arĩa mehagia tawe, kinya arĩa mĩkora mũno tawe, kinya arĩa mekaga maũndũ marĩa tuonaga gũkũ thĩ. Gĩtũmi kĩa makorwo marĩ muoyo nĩ Ngai akĩmahe kahinda ga kwĩrira, tondũ Ngai ndangĩnina ũtugi wake ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ waku. Ngai ndangĩtiga gũtuĩka Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko cia arĩa mehagia. Ngai ndangĩtiga gũtuĩka Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mĩkora ĩiyaga. Ngai ndangĩtiga gũtuĩka Ngai nĩ ũndũ wa arĩa marumanaga. Ngai ndangĩtuĩka gũtuĩka Ngai nĩ marĩa mothe tũiguaga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnina ũtugi wa Ngai, nĩ mũingĩ mũno, ndũngĩtuĩrĩka, ndũngĩthimĩka. Cũcũ akiuga none can exhaust the grace of God. Gũtirĩ mũndũ in a minute, ndagĩka ĩyo kĩmwana gĩgĩkira gĩkĩrwe hera nĩ ũtugi ũgũtũirie. Kũrĩa ũkũnyuaga na marĩa ũgwĩkaga nĩ ũtugi. Ladies and gentlemen, ũtugi, undeserved favor. Twahonokirio na tũhonokagio nĩ ũtugi, tũtũragio nĩ ũtugi wa Ngai, tũgũtobora Kenya ĩno nĩ ũtugi wa Ngai, mĩciĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, tũkũhunjia nĩ ũndũ wa ũtugi kũingĩha. Ũtugi, kĩwega kĩingĩ kĩa Ngai arekereirie andũ ake. Oya ũgoci Jehova nĩ ũndũ wa ũtugi mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa ũtugi mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa ũtugi kanitha-inĩ waku mũtheru, nĩ ũndũ wa ũtugi Kenya, nĩ ũndũ wa ũtugi Afrika ĩrĩ yothe, nĩ ũndũ wa ũtugi kũrĩ na andũ matwĩroragĩra matwenda marĩ
marĩ Asia, marĩ kũrĩa Europe, America, Australia, Canada. Thengio nĩ ũtugi ona kũrĩ kũritũ. Aya magire wĩra ũtugi ũkĩmakua, aya marwarire ũtugi ũkĩmakua, rĩu mekũhona nĩ ũndũ wa ũtugi. Tũgũikara na thayũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tũgũtũũra nĩ ũndũ wa ũtugi waku, na tũgweterera Jesu nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tũkũhunjia nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tũrĩthiaga na tũgacoka nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Oya ngatho Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo nĩ no wende we kwamũkĩra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, ũtugi nĩguo ũtũmaga tũhonoke, nĩ kĩheo kĩa Ngai. Uga Mwathani, theria mũthenya ũmũthĩ na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ ndetĩkĩra kĩheo kiumanĩte kũrĩ we. Teithia andũ aya maimbũra Mwathani, no mateithie gũthiĩ makanitha, no mateithie gũkwenda na gũthomaga kiugo gĩaku, na rĩu ũtugi waku rĩ ũtũkue tũtobore mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩ mbere itũ. Nĩ twakũhoya na twakwĩrĩgĩrĩra ũtugi wa magegania, ũtugi ũrĩa ũtũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, ũtugi mathukuru-inĩ kũrĩ ciana citũ, ũtugi mawĩra-inĩ maitũ, ũtugi wa magegania rĩu nginya tene na tene. Rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani atũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Ngai ndakareka bũrũri wa Kenya ũrĩre. Nĩ wega.